Urari Wakikuyu vibes muthenya wa mothe twandu etagwo Rainbow Resort kwa mwena wa Roiro muthenya wa mothe kwina Njug'Wa gitu tukorwo tukitaririo ni mzee mwenyewe nigetha ambe tugeithia twira tiri before tutarire ni kigikuri reke ambe tugeithie tumenye atoire kugo rotea ni ndi kuega na ndeciria murori wakwa na muthikiria wakwa uri okuona wi mitambo-ini wega na ngakwira ndukaume hau kinyira hau riu wakinyira hau ri ngucoka ngwe horo riu uria kwagiriire tondu we ndu rakinya kundu kuriku ni ucereirwo no kurera makinyire no ni gwenda riri ga space karaga kuria ri gatigathire we utakinyite yes ni gwenda korwa kirandi guku haria we heke na twina kundu gwetagwo Rainbow Resort kuria mwena wa Roiro ithu ndanyita uguo wana wanyita we muthikiria ka no kurora nwanyita yes joria kingi uhoro tuko maige yes ni ndio kuna no turatigitindika yes tobe tugucokia thutha hanini o hanini tobe tukorwo tukimenya atiri kuma uma kameme ni tukuonete kundu gugwitwo Muoroto transformation iyo ihana atia no guthumwa kuu no guthumwa gutire maundu maingi kuu no guthumwa tondu ukarima gutire handu mundu atangikirimira twari na baby top na la kugweta lauga hey during that time hena maundu maingi memories akoragwo nacio cia kurira mwake hostaga show which is one that thing uririkanaga ya baby top ndiririkanaga tondu ndiririkanaga no ndirikana ri ni ndiuga no ndiririkanaga ukangenia muno akigwa baby top hari handu ngahathire uria hatari kigwa no memories matene muthenya umuthe twi thiini wa Rainbow na kwina kindu gitagwo Njug'Wa itu tutaririe Njug'Wa itu ri niki kirathi na mbere ndecirie Njug'Wa itu muthenya umuthe twenda kurehe nyimbo mwaki na hana time si muthenya umuthe twina mundu gwitwo Kariuki wake rutara twina mundu gwitwo Musaimo wa Njeri heri bwa utire wega muno utagwo Nyakanduma na tirwari ni rwa tene na akangenia muno na ngacokeria Musaimo ngatho ni ndu wa uturehe nyimbo muthenya umuthi na twina Ngetho wa Nyambura na DJ Space no riu wi uri ingenda ni we wi hanene uka tondu natuona wi hanene we uka nigetha riri ndukauga ati no waiguite mehana kwanja we muikari wa Roiro na uku gwitwo Kenyatta Road na haho around bypass Kihunguro andu a Rwai andu a Kiambu andu a nakura mwena wa Membre twi haho muthi na meguku na rwimbo ni rwanjiriirie wa Kiarutara eguku Musaimo eguku wa Nyambura Ngethe eguku DJ Space eguku na nie ndi guku niguo tuthi tutindikite uguo riu kamucokere ngamwira ati hari uri weri kuhiriria nigetha tukiria mwago uyu ri tukorwo twi hamwe nawe no ririkana turaringa nginya rucini na niguku Rainbow Resort mwena wa Roiro in fact we umete na kura mwena wa Thika unekera haria ugikinya Roiro uneka ingira we umete na kuria mwena wa na Nairobi na Membre naki uneka mwena wa motho uthiwe gonyera hari iguru uthutha wa kuneka riu uke ha wiki wi muniku one hena andu mangiuria atiriri mukiuga Njug'Wa itu ri ni andu ugikuyu ni Njug'Wa ni handu andu maikaraga thi niki merigire tiga nyimbo hena kindu mungikorwo ringi mugimatare mugitara andu mugika kaundu mukiaria rumwe niki space tiga nyimbo niki kingitokira mataro maigana ona na ni gwenda tukerie mataro mau ri makorwo makinyite riu makinya ri mau mangi tutikumerira ha mitambo-ini moke mone Njug'Wa ni kuga atia kunanira Njug'Wa ri he kaundu mureka mukunanira Njug'Wa nikonera muke niguo tumwire ciugo igiri tukirekereria ni turakorirwo tukiona generation iretwo Gen Z generation ni turakorirwo kiona taking over na akiuga maundu maingi na no yo bari no akiona mari ingi guku kinya guthikiriria nyimbo cia gatene which is your take on that Gen Z ndakende mwire icio ni ciana riri ciana icio ri ni ciana nene njugi thomithie na angirwo ciana njugi nene thomithie ri Gen Z ngumwira atiriri ito no nginya twari na ciana icio mutikarite oguo murerwo ni mutongoria ri muikare muri ogi to ni nywe rucio rwa bururi uriku bururi uyu oguo murerwo ni mutongoria kinyirai yo hau ona ino oguo ngumwira hana mutongoria ito ndi mutongoria tigana andu ngi matandastandaga ndio mutongoria andu ngi matiandastandaga ndio mutongoria oguo ucio muthomithitio ni aciari yunage mukinyire hau thank you maririe bado uhoro wa kuhimbiria ugikuyu ukumera ati
Ũgĩkũyũ rĩ reke ngwĩre mũthũngũ okire agĩũkana ũthũngũ no harĩ Ũgĩkũyũ koguo watuĩkire ũgĩtuĩka ũkĩreherwo ũthũngũ no warĩ Mũgĩkũyũ thĩtiguo ũkĩreherwo ũthũngũ no warĩ Mũgĩkũyũ koguo rĩ wĩ Mũgĩkũyũ ũcoke ũrehe kĩ ũthũngũ rĩu ingĩra Mũgĩkũyũ koguo mahĩmbĩrie Ũgĩkũyũ no nginya tondũ mũndũ ũtarĩ kĩhumo gĩake rĩ ndoĩ kũrĩa arathiĩ no nginya ũkorwo angĩkorwo wĩ Mũgĩkũyũ rĩ ũtangĩaga kũhĩmbĩria Ũgĩkũyũ na wĩ Mũgĩkũyũ tiga kuga werĩ wĩ waru na wenda gũtuĩka ngwacĩ tamba ikare waru ũcoke wongererwo kĩrĩa ũtinatini ũtuĩke chips no ũrĩ o waru koguo kĩongererwo maũndũ maya mangĩ moka na nĩ mega na nĩ mega tete nĩ moru nĩ mega no ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩ we wĩkĩ wĩ Mũgĩkũyũ yes thengi muno mundu witwo Kihenjo na tuthi na mbere kuririkania andu muthenya umuthi kana utuku wa umuthi twekundu gwetagwo Rainbow Resort na no akigwa guku nikuo mwago ukorwo uri guku utuku wa umuthi na ndikinya kiroko tariki wa kero tarari guku muthe Kihenjo ari guku mundu witwo wa Musaimo ari guku na koguo ri Saimo wa Njeri tariki wa kero tariki kwa jecio ni mbari citu cio ni mbari citu koguo ni turi maundu mau mariri makugia andu nĩ kĩũndũ gĩa kũgia andũ tũrĩ maũndũ mau ma kũgia andũ twĩna Kariuki wa Kĩarũtara na tondũ maroka rĩ na tondũ me gũkũ rĩ koguo we ũguo rerwo nĩ mũthuri ũyũ hiũka tondũ igongona ndũkage space ya kũingĩra harĩa by the way tingiri ĩmwe gĩkĩngĩ peke yake ũke wĩingĩra haha na waga rĩ ndũke ngũrĩhĩre iguo no ũkana nĩ warĩhĩra nĩngũkũrĩhĩra ona ndakũnengera karatathi kandĩkĩtwo 1000 rĩ we nĩ karatathi ndakũne we ruta 1000 ũkangũrĩhĩre ona no gwĩka ũkana 1000 ĩyo ona ndamenya ũndũ ũngĩ we ũkana 1000 yaku ũnengere ngũnengereria tigiti twakĩrĩkia nakĩigua wĩka gĩkĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩa mwago ũtukũ wa ũmũthĩ na wakĩigua nĩ thĩinĩ wa igongona rĩa Njug'Wa itũ na wakĩigua hena maũndũ maingĩ magokorwo makĩaria gũkũ kinya generation Z gũkũ na nĩgetha makorwo magĩkĩrwo kaũndũ kĩgiĩ Ũgĩkũyũ ndambirio othe nĩ maroka nginya ndambirio othe megũka gũkũ ndambie K ndambirio generation R othe megũkũ uti mũtu nyitĩte ũgeni ĩni na koguo wĩka nĩgetha ũkorwo tũgĩũka mwago gĩthi na mbere ndũgagĩtigĩrĩrwo mũno yakongetwo Karenjo wa Mbũgũ na kĩoyo getwo haya huyo kile mzee mwenyewe Jamlek Emmanuel karibu sana asante sana